hakwa mwene no nyende kuga ta mwonjoria. Ni njetereire muno customer oke muthenya wa Tuesday akandehera kindu. Nawe no umira bara wanjia gwikia mahiga. Riu umenye niye ni ndaga mbeca, nawe ni waga, na thirikari ni yaga igoti riria ringirihwo muthenya ucio. Mirurungano ndigutethia a Kenya. Na ikorwo mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Na aria maretia mirurungano ino ni mendete a Kenya. Matingitia mirurungano. Tondu at the end of the day, mu Kenya ndari ona mbeca. Wanjiku ucio uroiga ni uratetera ri, arirara atari kindu. Koguo ri, ni no nyende kuga ta mubiacara. Maundu macio mubangaga ma mirurungano ni matucokagia thutha muno, tondu nduonaga kiria ungionire gwakia na gwatuka. Undu uria ungi turenda kwira mbeu njithi, ni matikae kuhuthirwo guthukia bururi. Tondu mbeu njithi ingithukia bururi, ndiroiga na tutiri na guoya. Turoiga uhoro wa maandamano ni wa guthukia bururi. No utiganirwo naguo, meterere githurano kiu kingi. No gutindagia andu barabara kugiria bururi uthie na mbere. Ni ukombo twagiriirie kurega na mbeu njithi na atumia na athuri. Ithuothe twitikanie maandamano ni magucokia bururi thutha. Ngwenda kuga atiriri, mundu agutuirwo kiobo ndathuraga njera. Andu aya ni macindirwo riria kiathuranirwo. Na no wega akorwo ni mareka mucemanio ri magekira kamukunji oni thio no tuike makorwo mageka thaa igiri oni thio no tukorwo turona waitukuo thaa igiri tondu gutina mundu agire gwika mucemanio mabitia no mundu uria wakunguta mundu kana akorwo kuna kindu arathukia oni thio Kenya Kwanza oni thio no tubange waitu tuna mweshimiwa Methu muthenyo ucio thaa igiri thaa igiri andu maria kona iria ni ithio kona iria batani andu mate kungutane kana mathuki indo cia mwingi oni marenda kuheo indo no matirenda kuriba oni marenda kuheo nyumba no matirenda kuriha igoti ria nyumba ingimera atiriri handu ha kururungana ri riu ni hiri turahitukirie finance bill na budget ito ya mbere mahe Kenya Kwanza an opportunity because I totally believe Kenya Kwanza ni gu transform bururi witu wa Kenya.